Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka na ndĩrehoka no ũrathiĩ na mbere wega. Bernice Saroni ũrĩa ũnyitĩte Eddie Ndiritu ũgeni kũrĩa USA, kũrĩa akoretwo agĩ vacation na ciana ciao na Samido, nĩonekana gũikĩria Samido mĩguĩ, mĩguĩ yonekana kũmũrenga ahead of Father's Day celebrations. Bernice Saroni andĩkire ndũmĩrĩri yũkĩte thutha wa marĩa magĩkoretwo makĩhanĩka gatagatĩ wa baby mama wa Samido hamwe na Samido na Eddie Ndiritu gũkũ gwa social media. Ndũmĩrĩri yonekana gũkorwo ĩkĩrenga Samido live live, na akorirwo akĩmandĩka ndũmĩrĩri ĩno nenda-inĩ ciake cia ũkinyanĩria rĩrĩa makũrĩanagĩra hamwe na aciari ao na Eddie Ndiritu. Na ndũmĩrĩri ĩno yũkĩte thutha wa Bernice Saroni gũkorwo akĩra Eddie atĩ bamĩrĩ yake nĩ ĩmwĩtĩkĩrĩte ta sister wao. Bernice Saroni nĩ diehard friend wa Eddie Ndiritu na akoretwo akĩũmĩrĩria Eddie Ndiritu ihinda rĩrĩ iritũ, agĩkoretwo akĩhĩtũkĩra maũritũ ma kĩhiko gĩake publicly na marĩa mothe magĩkoretwo magĩthiĩ na mbere gatagatĩ-inĩ wake na Samido na Karen Nyamu. Ndũmĩrĩri ĩno Bernice Saroni agĩkorirwo akĩandĩka, ĩno ĩronekana kũrenga Samido live live. Amĩandĩkire akiuga atĩ aciari aingĩ a athuri nĩ matiganagĩria feelings cia ciana ciao kana magatiganĩria ciana ciao rĩrĩa mara separate na atimia ao. Akiuga atĩ ndeto icio ikoragwo ikĩ affect ciana makĩria. Akiuga atĩ athuri ta aya nĩ mekaga ũru rĩrĩa magũtiganĩria ciana, kuona atĩ nĩ makorwo makĩ focus on their interest na magakorwo makĩriganĩrwo atĩ ciana nĩcio igũkorwo irĩ hurt makĩria rĩrĩa kwĩna ndigano gatagatĩ wa mũthuri na mũtumia wake. Fans nĩ mathire na mbere gũ congratulate Bernice Sorani nĩ ũndũ wa ũrĩa akĩnyitĩrĩire Eddie Ndiritu ihinda-inĩ rĩrĩ ara separate na mũthuri wake Samido, na ihinda rĩrĩ agĩthiĩte kũrĩa USA hamwe na ciana, kũrĩa aronekana gũtua itua rĩa kwaga gũcoka gũkũ bũrũri-inĩ na gũtua matua ma gũtigana na Samido Kaimana. Na make sure nĩ wa turn on your notification na wa subscribe nĩguo hĩndĩ ciothe twaikia video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Thank you for watching, tucemanie in our next one.